Good morning. Kwana. Tira. Ira tutikionana. No ni ndirakire ugu koguo ni ndirona utiganu. Ni ndakuona TV ne. Ego. Ira twana muthiri twakinathia wa Mwangi. Na ranjira gugeithie muno. Ndageitheka. Na rarikana ni wamukite interview no reke ajia. Ni araririkanaga. Miaka miingi. Ti ura wa Transition Authority. Muthuri ucio miaka miingi araumite kuria Thika. Niguo na ni wakiama. Na ni jamba ya ruriri. One. Neure taba turenga ine wega neguo wa muthenya ungi omweru atuhete oro uguo twengira mweri wetandatu kamau twanjiririe kuri na mathina na no turatindika na kuri okuritu mwaka uyu guthira ori 2021 ene rathira ori kayatigia iri twakinya nuthu ni tukire nuthu ni unjira hiricio tukagia Ngai ni mwega na Ngai ni mwega hindi ciothe. God is good all the time and all the time. God is good ndigwa ejaga kiumana githungu ya githungu ndio kawe Ngai Mungu ni mwema kila wakati kone hegeshaga mundu na kila wakati Mungu ni mwema. Yes. Judiciary on the cross neguo the standard ekira karatathini ka mbere tugishihutia na njira nguhi nikuga ati ruhonge rwa igoti ri ni rwambe mutharafa-ini nikuga ati uguo nikuga ati riri maundu maria igoti riri gagwika ri matua maria riri gagutua ri na muno hena matua meri maroneka tari mo maratumire president yari oraririe ri uhoro wigie BBI na uhoro wigie gucokerwo gwa githurano kana gukanjo gwa githurano gya 2017 ri ugatwika atiriri igoti ona rio ri ni tarathikiriria andu uria magikoma makiuga kana uria marenda na ni undu ucio ri igoti ona rio rikororete yari gukua mutharafa wario kana kwambithio ni rero litirathikiriria uge wa andu accuses judiciary of not listening to the people and being ignorant to the cost implication of some of his decisions as he organized the debate on BBI. Atiriri hedira igoti ria tu acira toyo ri kana ria tu oguo ri igo muigi a Kenya ndio tuli haga thogora wa gucokia macira mauriko na gutwika ati matuaga matua matathikiriria andu mangienda atia no ni ndeto ciragitumire riu ninge uhoro wa BBI wajie kwariririo riri ciro cio gitwaretwo kuri igoti ria gucokia cira riko iyo ni ngatheti ya standard ona gutuka no icokete gatwira kwena maundu maingi muno marikuo makiria muthenya wa ira uria kurahanaga kure mona wa Githumo tareke tuthii ngatheti ya Daily Nation tuone na irauga no uguo Uhuru revisit BBI Uhuru gutumura ndeto ciegie direct ya BBI riu horo ni gukorwo gikiario ni aria manyitaga baru aria matanyitaga baru o andu makiheana maoni mao na president neta kugara uga haha atiriri turi atindike nginya kwe twihakuhe gacumbiri gatiba ya Kenya ni tukinyete mwisho twihakuhe etagwo kingi twihakuhe ukinya kingi tondu wa igeria ria igoti ria kurugamia wendi wa andu kuhitukira BBI na ndirakiona uko kuria Githumo gutirari kuruwe andu ni maraumirite muno kukungwira Madaraka Day nindirona haha ni roundabout ine ya Kodere kana barabara-ini ya kuma Kodere on the Kisumu Kakamega highway kirinde kirari kiingi muno kiria yumiritie na hari na ndikana hena ingi kwenda gutira cia Githumo ndona ndigi ni maramaka tondu kuno minya kuria Githumo ni gukoretwo na murimu wa COVID na ni koretwo wi gukioneka kwina murimu ucio muno tondu ni maramaka ni uria andu maria yumiririe na marariganirwo ati kuria na murimu wa COVID hena ndeto cia kiha cia page 14 tarora page 14 ya Daily Nation otucihutie tu na njira nguhi ndeto cia kairetu kairetu gaka ndatho mohoro ndaigua kiha muno Chantel Nzembi kairetu gaka gathako uri ni ka miaka 8 mutumia guthie kwa kairetu gaka agetu ati ni nyumba aretha ona ndo moka ati ni nyumba aretha ukombora kuna nyumba hapa akinyita kairetu gaka guoko agithie nako athie nako agicoka kuhurira nyina etagwo Christine Gena thimu 70 makiria ma thimu 70 agitia besha metagia besha shiringi 300 rugo chiria nyina wa kana gaka ni kwaga besha ri kana are gukorora ngoro ya uraganire ni maroragire kairetu gaka Chantel Nzembi ka miaka 8 na muri wakora cokire kuonekana otetwo andu aya moka kuria kuna nyumba ya kukomboa neo maragerire Chantel. That's a very serious thing. Very serious. Na ndio wagiri na ciana icio niko ndairorwo na mundu akaroraga akenda gutigerera ni aramenya kuria mwana wake ari. Tondu ngiko mundu ni guko uguo na ndari kuria ima na goka
agetikira akoya mwana waku ri ni kwagire kuria ciuria makiria kinya watchman agire kuria we woya mwana we wiu tana imaginya gate-ini neguo macio no mamwetu ne mainge makire gatheti-ini cio muthe kwamba gututhomera mohoro no kamira reke mwirori ntobe tukunyite ni ringi na ngwire muthenya wa muthe ithaa ria thaa imwe twino memerekia murihire ni kuga ati ithaa ria thaa imwe kama wakangetheme ukona mundu gwitwo Gaku Charles Gaku makirora horo wa air travel thukuru wa guthomithia kothi cia mikawa na ugendi na ithaa ria thaa igiri tukirongoreria horo wa muthenya wa kuramara maturigicirie mweri 5 na niguo juma mothi tuko na mundu ukoragwa akirora maundu macio mara maturigicirie gwitwo Samuel Gitonga wa Ng'ombe ni muhandi wa miti na mundu umwe wa aria maramataga maria maturigicirie ikorona kiuria kana woni kuria genesha ndakwira na baito SMS guku thindi wa studio ni 224 ni ngomba guikiria tucokereria na mohoro maitu ma ithaa riri nega muno nikaida guthomera mohoro maitu na njira nguhima ithaa riri ria thing'acara ritwa riakwa ni Njoroge wa Githĩnji igoti ya gucokia cira riko riraroka kwambika mihango ya kwihariria guthikiriria cira wa BBI miario ya President Uhuru Kenyatta hindi ya mambura ma Madaraka ikionania ndogo gatagati ka ruhonge rwa wathani na igoti ya hota kwaga gucokereria ica ikuhi President orotete ruhonge rwa igoti akiuga ati rurahuthira hinya waruo kuherithia a Kenya handu ha kurehe kihonia muhiano wake ari itua ria igoti nene ria kurugamia rendekithia ria gucenjia watho kugerera riboti ya BBI uhoro turaheo ni mwandĩki wa mohoro gwitwo Gathoni wa Jehia kuma rĩrĩa igoti nene rĩateanĩirie rĩendekithia rĩa gũcenjia watho kugerera riboti ya BBI President Uhuru Kenyatta ndarĩ arekereria macokio make megiĩ itua rĩu kĩng'ang'a-inĩ no rĩu meciria na woni wake nĩ imenyekete. If we indeed were at a constitutional moment, is a decision against BBI a decision in support of the status quo? If BBI were to be stopped, who carries the burden of choice? On whose shoulders will ethnic majoritarianism rest? And who will carry the burden of losing 30% of our national budget every 5 years due to the toxic politics that BBI sought to resolve? Agithomera ruhonge rwa igoti mbere ya mutongoria wa ruo mucirithania munene Martha Koome President augete katiba ya mwaka wa 2010 yekiririe hinya na ikihe honge kiumbete ruhonge rwa igoti wiyathi wira-ini no kuringana na matua matiganite ma ruhonge rwa igoti matirona ni atarureciria uria matua maruo mekuhutia miturire ya Kenya. Their growth has stretched our democratic boundaries to the limit, but it has not cracked them. It has bent the will of the people, but it has not broken it. From the nullification of a presidential election in 2017 to an attempt to stop the will of the people as expressed through the BBI, the Judiciary has indeed tested our constitutional limits. Wedi wake wa kurumirira watho na kuhuthira giturwa giake kukinyaniria augete ndwenyenyekete no ndegwitikira watho ume muingi kihoto gia kwagirithia miturire yao kugerera mogaruruku ma watho na kionikio gitumi kiria arugamitie gia kwagarara mawatho mamwe maria makoretwo makiuma igoti-ini. If citizens are required to exercise their will and shoulder the burden of their choices, should the independent institutions therefore not do likewise? Igoti kuringana na President Uhuru Kenyatta riagiriirwo ni kurora gatagati ka mawega na mauru rigitua matua mario na tacira-ini wa BBI igoti riagiriirwo ni kumenya giki nikio kihonia gia bururi na gukinyanirio kwayo ni kwagiriru gukira mahitia mari igoti riorotete. Can Kenya truly be a democracy if the people are denied the opportunity to express their sovereign and supreme choice at the ballot box on the basis of elevating technicalities over the overriding objectives of the law? Our Constitution, fellow Kenyans, is not a yoke around our necks, but rather it should be a mighty sword that can break the chains that limit all of us as citizens. Ene ngeithi cia thayo President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga mathiete na mbere na kwendia mendekithia ma riboti ino kuri muingi mari na mwihoko ati igoti itugiru ni rikweheria kiria maugite ni kihingica thabari-ini ya gukinyaniria mogaruruku ma watho. This congregation here today is also a celebration of the handshake
a new political normal that not only embraces competition, but also encourages reconciliation and the healing of wounds, regardless of how fierce the competition was. Hii mwanzo ni kwanza kuunganisha Wakenya wewe kama kitu kimoja. Bila hiyo hakuna maendeleo. Na hiyo ndio maana ya handshake ambayo tulifanya mimi na wewe. Mwena uria uranyita mbaru mendekithia ma BBI ugite ni wiharirie kuigana kugeria kumiriukia igoti-ini ria gucokia cira riko riria ririgirirwo kwambiriria kwarira mitaratara ya uria cira uyu ugathikiririo kwambiriria muthenya wa gatatu kiumia giki. Ngirifuatira Inoro TV njitagwo Gathoni Wanjihia. Ni wega muno Gathoni Wanjihia. President Uhuru Kenyatta ni ateteire utongoria wake akiuga ati ndio kinyanire tabarira cia uthii wa na mbere iria iguteithia kururumukia wonjoria wa bururi uria ukoretwo temburangitwo ni murimu wa COVID-19. President ugite ni ekite wega honge-ini cia ukui, ugima wa mwiri, uheani-ini wa taito cia migunda gatigati ka mangi maingi maria akinyanirie ihinda-ini ria gukiringithanio na wathani wa ma-president batatu ana hau kabere ona maturanirwo na wathani wa mukoroni. Horo turaheo ni mwarikiti wa mohoro gwitwo Harun Njoroge wa Maina. Akiaria hindi ya mambura ma 58 ma Madaraka kiharo-ini kia Jomo Kenyatta gia Kisumu, President Uhuru Kenyatta augite wira wake kuma athurwo mwaka-ini wa 2013 ni wikuranire makiria ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri. There was only one clinic with 15 beds serving 500,000 residents of the Mukuru informal settlement. We have fixed this indignity by building 25 hospitals in our informal settlements of Nairobi to ensure that our mothers do not need to go through that kind of indignity again. That a patient from Siaya no longer has to travel 70 kilometers to Kisumu for treatment. There are dialysis machines in Siaya at the sub-county level. Similarly, he does not have to pay 160,000 a month for dialysis or sell his ancestral land. All he needs to do is to spend 500 shillings every month on an NHIF card. Leo Your Excellency sio siku ya kusema mambo mengi zaidi, lakini tunakukaribisha hapa Kisumu. Wameona yale ambayo umefanya, hakuna haja kuyarudia, yani macho wataona. I want to laud your 2 days launch of various projects in this county and in this region. President ogereire ati wathani wake ni uheanite taito milioni 5,100 cia migunda guku bururi-ini, migunda iria ni gitugi kia bata hari ukuria wa bururi. A testimony that there is a government that works and delivers. Oho ni agathiririe thirikari yake akiuga ni kuretio wonjoria wa bururi ugakinya ciringi trilioni 10 maita meri ma haria watigirwo ni President Mwai Kibaki na aria mari mbere yake. Agitetera thirikari yake ni kurugama na ukuria wa matura, President anyitiriire ati ciringi trilioni 2 na bilioni 300 iria ni gicunje kia 16 hari igana nicio igairwo thirikari cia kaunti kwa ihinda ria miaka 7 ya wathani wake. Akirahira gukorwo ari president wa mbere gwaka gicukiro kia mirigo bururi-ini thiini wa miaka 115 gicukiro kia Lamu. President akirahira kuriukia tabarira cia wonjoria wa bururi iria ciakuite ta ukui wa mugithi na gicukiro kia mirigo gia Kisumu hamwe na meri ya MV Uhuru. We have revived 566 kilometers of dead meter gauge railway. The revived 200-kilometer Nairobi-Nyanyuki railway will be a game changer. Every trip, the train will transport 1,600 passengers, which is equivalent to a convoy of 120 matatus. And the cost per passenger will be Kenya shillings 200 compared to current Kenya shillings 500 by matatu. Although it takes a little longer by train, the passenger will make a 60% saving
using the revived rail system. Jana ulinitembeza kunionyesha maendeleo ya huyu mji na nikaona kwamba Burundi kuungana na mji wa Kisumu ni rahisi sana, kwa sababu hii Lake Victoria inafika sehemu ya karibu na Burundi. Mkoa wa Bukoba Tanzania ni karibu na Burundi. Kuungana na Kisumu ni rahisi sana. Oho ni athanĩte ahũri a biacara arĩa metagwo ajua kali maheo motaro ma kũmateithia mahote kũhũra biacara na thirikari. Kũringana na President Uhuru Kenyatta, kĩguni gĩa tabarĩra cia ũthii wa na mbere gĩtiraiguĩka tu thĩinĩ wa matũũra marĩa ciakĩtwo, ĩndĩ tabarĩra ici nĩcio irarehe ũrũmwe wa kĩbũrũri o hamwe na gũtura mĩeke ya mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ hamwe na mabũrũri marĩa tũrigainie. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma gũkũ kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta kaunti-inĩ ya Kisumu, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Na nwega muno Harun. Atongoria marayukirie mweke wa ukungũĩri wa mambura ma thigũkũ ya Madaraka gũkũmithia mũrimũ wa COVID-19 ũrĩa ũharaganĩtie maũndũ bũrũri-inĩ, gũkũ amwe makĩheana ũira wa ũrĩa mahonokire kuma moko-inĩ ma mũrimũ ũyũ ũrĩa umĩte bũrũri gatũrũ ka wĩyathi ũrĩa ũrakũngũagĩrwo mũthenya wa ira. No na mũrimũ ũyũ ũgĩkũmithagio ũkũngũĩri-inĩ ũcio, gĩcunjĩ kĩnene kĩa mũingĩ arĩa marekinyĩtie mambura-inĩ maya ũronekire kunĩra ritho hakuhĩ mawatho mothe ma kũhũrana na COVID-19, makĩria arĩa mararũmagĩrĩra igongona rĩrĩ kuma nja wa kĩharo. Ũhoro tukaheo ni mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Julius Kareithi wa Munene. Kuma haraya ironekana ĩrĩ mbica ng'emu ya makumi rĩngĩ magana ma andũ meyumĩrĩtie kuona atongoria mambura-inĩ ma 58 ma thigũkũ ya Madaraka, no iracong'ihio nĩ gũkorwo atĩ kaunti-inĩ nĩ yandĩkithĩtie namba nene ya arwaru arĩa mena mũthemba wa virus ya COVID-19 cionekanĩte India. Kuomana na njĩra ĩno nĩ kũringa gĩkuũ itherũ. Ona bũrũri ũgĩkũngũagĩra mĩaka 58 ya wĩyathi, mũrimũ wa COVID-19 nĩ umĩte andũ wĩyathi wa gwĩka maũndũ ngũrani, arĩa nĩ hamwe na ũkũngũĩri wa mambura ma thigũkũ hakuhĩ ciothe, ona gũtuĩka kĩrĩndĩ gĩkoretwo gĩkĩgeria kwĩhe wĩyathi ũrĩa rĩu ũrikĩtie bũrũri hatĩka-inĩ ya mũrimũ ũyũ. Lakini hii corona imeleta shida mingi. Hawa watu unaona hapa wako na dhiki mingi zaidi. Ukosefu wa kazi imepotea. Wengine wamepoteza wenzao, wamekufa. Wengine biashara yao imeporomoka. Kuna shida mingi zaidi. Ũkũngũĩri wa mambura ma Madaraka mwaka ũyũ umĩtwo thutha nĩ magerio ma mũingĩ kwenda kwagarara ũtarani wa thirikari harĩ kwĩgitĩra kumana na mũrimũ, ona atongoria makĩanagĩrĩra kĩmero gĩa gũtarĩria ũrĩa mahonokire gĩkuũ ciarĩra kuma marwara mũrimũ wa COVID-19. Jothurwa umor Kenya iko na shida. Janga ya corona iko na sisi hapa. Hata mimi hiyo corona ilikuja ikanitembelea. Ikasema nataka kuniangusha. Mimi nikamuuliza wewe ni nani wa nani? Ilibodianga kanga. Nikapigana naye mpaka mimi nikamangusha. Kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta itũũra-inĩ rĩa Mambo leo kaunti-inĩ ya Kisumu, atongoria ya makaire president gwetha njĩra ingĩ cia mĩtũkĩ kũhũra a Kenya njeki arĩa mĩbango yao yaharaganio nĩ mũtuthũko wa COVID-19, biacara ikĩhuka na ũtonga wa bũrũri ũkĩenyenya. Don't look back, for as the Christian song goes, once to every man and nation comes a moment to decide. Then it is the brave man chooses, while the coward stands aside. So tunataka tuwe na program ya kureconstruct na tuanze na stimulus program kubwa ya kusaidia hao wananchi. Juzi ulileta mpango mzuri zaidi katika mijini ita kazi mtaani. Sasa hiyo kazi mtaani irudi na kazi mashambani. Ataramu a ũgima wa mwĩrĩ maugĩte atĩ kaunti ya Kisumu yaya gũkorwo ĩrĩ gĩtumĩro kĩa mũrurumo wa kana wa mũrimũ ũyũ, tondũ thabarĩ ya president ya thikũ 3 mawatho karũndo nĩ magararĩtwo, ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte wagagu harĩ kũmithania andũ aingĩ hamwe matarĩ mask.
Bururi wandikithĩtie andũ 349 tarwaru erũ wa COVID-19 rungu rwa mathaa 24 ithimi-inĩ cia andũ 4,208. Andũ 176 nĩ mahonete mũrimũ ũyũ. Ĩndĩ bũrũri ũkorwo nĩ andũ 16 arĩa makuĩte na gũkinyagia rĩu iko ciothe cirũgamĩire harĩ andũ 3,148. Kaunti nyingĩ citirĩ ciramũkĩra njanjo ĩrĩa thirikari nene yeranĩire, na ũguo nĩ kuga atĩ kũndũ kũingĩ ikereka rĩa kerĩ rĩa njanjo ya mũrimũ ũyũ rĩtirĩ rĩrambĩrĩria. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Karithi wa Munene. Nega muno Karithi wa Munene. Family mwe kaunti-inĩ ya Nyeri itigĩtwo na kĩgirĩko thutha wa ciana igĩrĩ cia mahatha gũkuĩra iria-inĩ rĩa Mombatha mwena wa Kwale cithiĩte gwĩthambĩra. Erĩ akwa maratũkatĩ maratindĩte mũgũnda na ithe wao ũrĩa marathiĩte gũcerera mbere ya amorĩtie macokererie mũciĩ makahurũke. No yo nĩyo ĩrarĩ ndagĩka yake ya mũthia ya kuona ciana ciake cia mahatha irĩ muoyo. Ũhoro wa kĩeha tũraheana marĩkĩtwo mohoro gwĩtwo Mbui wa Macharia. Itũra-inĩ rĩa Gazi kaunti-inĩ ya Kwale nĩkuo Kennedy Gicuhi na mũrũ wa nyina Solomon Macharia marathiĩte gũcerera baba wao. Muthenya wa Jumatatu matindĩte mũgũnda makĩrora mboga iria arahandĩte na morio macoke mũciĩ kũhurũka, nĩrĩo maratuire itua rĩa gũthiĩ kwĩyonera ũthaka wa iria rĩo hĩndĩ. Na tũramera mambe mainũke nĩgetha macoke thaa 10 nĩgetha tũitĩrĩre maĩ, tũitĩrĩrie mboga icio maĩ. Rĩu hĩndĩ na ndĩramane nduthi yakwa ndĩramera teng'erai neno arabu mũcoke. Mararĩkĩtie form 4 maranyitĩte grade ya C+ na ũngĩ akanyita C. Na kũrĩ thaa 11 cia hwaĩ-inĩ nĩrĩo ndeto ĩraumbũkire ĩgiĩ ciana ciathererio nĩ makũmbĩ ma maĩ. Mĩhang'o ya kũmethera ambĩrĩria, no nduma ĩratũma mĩhang'o ĩno yambe kũrũgamio o nginyagia mũthenya wa kerĩ. Hiyo mission hatungeweza kuifanya usiku, so tumeamka mapema asubuhi saa 12 tulikuwa hapa, tukapata community wanatungojea, tukashirikiana na wao. Na thutha wa mĩhang'o ya kũmetha gũcokereria na gũtwarithio na mbere kwa ihinda rĩa mathaa merĩ, mĩĩrĩ ya ciana ici yakorwo ihatĩte handũ mũtaro. Hawakujua kwamba ndio wanazidi kuelekea kwenye bahari. Kwa hivyo muda wa maji kwamba yanaingia ndio ikawa wale watoto wanashindwa kujitetea kutoka kwenye maji. Tumepata wale vijana pia wameshikana pamoja. Hiyo kiashiria kwamba wali struggle wakawa wanashikana ili kila mmoja anataka kujisaidia na mwenzake. Magĩthiĩ gũcera iria-inĩ rĩrĩ Macharia cia kire Canada cio magũraga indo cia Suma. Moro, Njoro, Naivasha nĩkuo wĩici ũrĩ. Kuguo othe nĩ Nakuru. Othe nĩ Nakuru County nĩkuo kũraiywo. Good. Na tũngĩkĩaria cia Nakuru no tũcoke thutha hanini rĩ. Nĩ Nakuru nĩ enda gũtuĩka city. Ĩgũtuĩka atĩa city na mĩici? Page 23. Mũthenya nĩguo kũracirwo cia Nakuru. Page 23 tũrekia na ngathĩti. 23. Haya. Kũratuĩka atĩrĩrĩ, taũni nĩgetha ĩtuĩke city Kamau yendagwo ĩke atĩa? Wa mbere no nginya mũkona andũ makĩria ma 250 maikaraga taũni-inĩ ĩyo. Cio nĩ ũndũ ũmwe no nginyagia nacio nĩ kũringana na urban planning ya kĩmabũrũri. Haya, rĩu menye ũhoro wanjĩrĩirie 2018 na Senate nĩ gũkorwo ĩkĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ na Ikuru ĩtuĩke city ĩtagwo Nakuru City. Nakuru City. Kenya thaa ici ĩna city ithatũ, Nairobi ĩrĩa nĩ capital, Mombatha, Gĩthumo, na rĩu Nakuru ĩtuĩke ya kana. Ĩkũingĩra kĩrathi na nona ũrĩa gwĩgũthaka Nakuru. Ĩkũingĩra kĩrathi gĩa city, rĩu ĩretagwo city ĩrĩa ĩtarĩ guardrails kũrĩa kũiyagwo. No ndũ ũrĩa bane kana ndũ ũrĩa mwega wĩgiĩ nĩ wanjĩrĩirie atĩrĩrĩ Kamau. Gwatuĩka city mweterere indogoro. Ango nĩ thitima ũmenye ina goro. Maũndũ mothe nĩ mwahaica kĩrathi. Nĩ mwathiĩ gĩkĩro kĩngĩ. Alafu ndona nĩ mekwamba gwaka parking ngiri 2. Parking cia ngari. Jeffrey Kamau we. Kwĩna Jeffrey Kamau? Nĩ Kamau no tũkĩage. Tuko hii nchi bwana. Na nĩ kũrakwo rĩrĩ airport. City ndĩngĩaga airport, nĩ kũrakwo airport ya bilioni 3 harĩa Lanet. Uo mũndũ harĩa ha Kamau Dr. Kamau wa Lanet rĩ. Ũngĩkorwo ina kamũgũnda ũrenda kũgũra na hau no ũgũre. Haya, na kiwanja kĩu nĩ gĩthiu mũno na ndĩrona haha Afra Stadium nĩ rakirwo na milioni 660. Kwĩna ũhoro wa nyũmba cia gũikara nĩ irakwo affordable na fire station.
na gukorwo riri centralized ambulance system taruga gukorwo ambulance ikoragwo cikiuma handu hamwe na igakorwo ciothe ni iramenyeka kuria iri kana igakoragwo ciina kiundu ciina management imwe twetereire muno town ino ta mundu reto Anika Ngethe na tutitarainie Anika Ngethe niwe mwene mikawa itagwo Golden Palace arauga kwambatirio gikiro kwa town ya Naikuru niguo guteithiriria muno hospitality industry ondo mwe na riri na kugea na mieke ya gukurio tonga kana mbeca mihuko-ini ya andu o riri turathie tukiroga na covid koguo andu ingi ni metereire ati wona yakwo ni uhoro guthira na no akigua barabara ino ni irakwo duo Mau Summit Mau Summit na kiria etagwo tehera Lironi liereto Lironi Mau Summit Lironi Mau duo na yanene hiugo ni wana ni kwagira no Naikuru no ni ure yagirire kuingira no naga kuingira ure hindi ya mambire kunina muhatikano ati ndwatindo kigera town na ndwathi town ni ta haria githurai uragira iguru ona githumo ndakionia no guo bururi wa kiru uyu Njoroge kuma ru haria Kondele ukinye ginya mambo leo ndene gwikundu kwega muno Naikuru ri ni ati ngoda kwira town ino ya Naikuru ri akondo kwega na iria ria Naikuru ni ria hwahoire ndatigire riendete kumeria town na kuria kianda ndirega kuigua horo wa rio ndirega Nakuru town good Nakuru itakuwa nini haudo gwada ni wora woka nego kwira tonde tucio no tugucikora Daily Nation tugicokere tugikora gathiti ya Daily Nation iroiga atia atiriri Uhuru revisit BBI ira maito Uhuru ni aracokereria horo wa BBI na gutika ni rambite kurugamio ni igoti na raiga no iguthi na mbere ndaragwa tunangoja tu ni muthamaki good kama gode gine metekania nae maiga atiriri atongoria aitu matikoragwo no thu uthu koragwo arumiriri-ini neguo ni riko watho matari kigerio acha ati na thina ino ndo ni ndoraga ciothe ndoraga nginya tiga kiria tiga demo tiga ciugo icio nginya mwandiki ngageri ku understand meciria make akiandika oguo kwandika oguo no hote ku understand mundu kweli twagitureinirwo ndaririkana American train American train ugekirwa message aya tuthie Daily Nation majokia miaka mingi mura rathitha kama anyway no oguo waiga ni atiriri interpretation ya mundu na muonero wa mundu wa maundu ri uringanaga na andu aria maikaranagia nao na maundu maria endaga kuigua na kuria tindaga no ria endete kana menete ari angi na no urimu kwenda kana kumena mundu Ngai niwe mwene hinya wothe president ni araririe horo wa BBI mthenya wa ira araugire atia muthamaki araigire ni ena mwihoko ati miario before irari ni araigite tena mwihoko cira ni kuhotanwo cocoketio uri kwaririo muthenya wa muthigoti ni ria gucokia cira riko araiga na mwihoko atiri ni megutorania na BBI thie na mbere na Kenya makagunika niyo neguo ona ndiri undu ungeguongerera gwenda turugame page riri 8 not 8 for the fine ni horo cio wa Madaraka gwatuika Ruto ni ararire thirikari kana ni wega andu marumirire watho na kera ira ni ararire andu ati ni ararire ni aratuhire history ya kuria tumite tungigakinya haha rukugu maundu macio ma Madaraka tutigocokera page 14 ngatheti ino niteronire mohoro maitu either mahwae nigetha mandike tondu mandika ndeto o irio tu haire ifuatanite kairetu kega muno karetwo Chantel Nzembi kamiaka 8 karaonekanire koragitwo kuria Gitengera na kuratuika kagirirwo kwa mucii ni mutumia wahitukaga uguo akiuragia kana he nyumba ngikombora mutumia ucio akinyita kana guoko na agithie nako niguo aicoka kenjia kuhuria nyina wa mwana thimu ndarigwa arutire namba cia nyina wa mwanako akenjia kuhuria nyina wa mwana thimu akimura une 300 kana ngere mwana ngero nyina wa mwana reto Christine Igena ngocia mbeca ikiaga aya niwe cio twagwikirira TV ni no amuona ni twamwikirira tondu ni ucio ni nyina wa kana maroraga mwana uyu maramuikira ikonia acokire kuoneka mwiro wake atetu ni horo wina kieha muno na ni ndaigua aratinda kiroka kwa DCI no ni akiaria aiga ati aratinda kirokio kwa DCI agataririe akihenaga horo tondu mwana reke ngwire ni ruo ni kiake no rigo mwana mwega mwega oriuki ni mundu kwina andu maigana ona
thirikari irakiuga iragiethana nao persons of interest uthuthuria no urathie na mbere and soon mukuigua ici no ire menyeka oragania yari no makanyitwo gutire hindi thakame ya mundu wa Ngai igaite kathi tu niguo ndireũria mwana wa miaka 8 kama ni hitia rikuru nene agikorwa gwikite ringituma ati umurage no ukigete mundu mugima he ndorage gwikire urakirakarai no mwana wa miaka 8 ri that's like my daughter niki kage kakangijika niki shikwa kwa ngijika kana eke mundu ungituma ati umurage mwana no ume 300 ici iragitagio hora cio ina kiha muno na ndiramenya ciringi mena guoya muno ni ndu wa ciana ciao au kianda ni anakeri mahatha marakuire kuria Mombasa na ni anyiri marathite gucerera baba okoragwo gicwa-ini Kwale ndio na leo gicwa-ini nini kugeta ati Mombasa Kwale haya riu ri mathi ku ri ntuge mathi ku Kwale ri marakiuga marikia kukura na baba wao na ni wacio na kiacio rona hau ni waya kana ni andu ni wana kiacio ni mahatha umwaretwo Kennedy Gicui na ucio ngi Solomon Macharia a miaka 18 imagine marathite gucerera baba wao arakimonia maragitinde nao mugunda macoka baba aramera tondu mwana gari thimu kahuruka hando kuhuruka marathire iria-ini ona magirari we hena kazi ni oretwo tani Kennedy Kamau wa miaka 16 ucio arahonokirio ni mutegi thamaki ona kiarari wa guthererio ni matina menya hau marariri ni hagiaga na makumbe marito muno matina menya uguo no to gutufira marakorererwo tiga guthie iria-ini to gutufira haya tuthie page 21 page 21 na wakinya gwa kananu kanako gwa kananu ri kananu no acting governor wa Nairobi arekire ogwo arera andu atiriri ndemuna milioni 175 inyu mukiritie miaka 50 and above rune ya Bunuasi mwehere muritae no to remember he Bunuasi twarie maundu megi uhoro wa biashara ado 50 plus no gejo wa 50 plus neige waihora ni akinyetie acha waihora akinyetie 50 plus Karaja Moses Karaja my brother wakore akiria haya riu ri no kwaria ni I know mundu wothe ukinyetie miaka 50 guthi na iguru no rutaga wira na county ya Nairobi ire arihuo ari retirement hane tele twetaga handshake golden handshake meka mathabu ri ni marikiama kiao gitongoregio ni Festus Ingari meka mathabu marauga never kaji ya Nairobi ina thire witu wa 42 billion mucoke matuhe 100 million kone tagutahirio takone othanda ya bembe nyungu iyo ire githeri maraugire acha gutigo tutikuma tutiroima bia cito ciothe 42 billion sheha do you have your priorities right kana nwele ligo tutikuritaya ruya na pressure gwa pressure tondu arenda aya mathie maheo milioni 175 kuratwikire nope taigua hari andu 11,000 na 603 aria marutaira na county ya Nairobi na wanyita ithabu riu andu 11,000 only about 72 workers are below the age of 35 haya yona dikinyite 10% ati hari andu 11,000 na 603 aria marutaira na county ya Nairobi andu 700 manaite no metho wa miaka 35 na no icio ni ugwati ukurire county ya Nairobi tondu makinya miaka marita gugekwa atia tondu mekurita ri ndo igerirwo ihiga ni urakura that's a very serious thing nagire kurorwo kuma tene mundu aritana miaka igana kwa thirikari guko gutire miaka yagiko 60 agodira hetia na gikondra hetia tondu kwa 55 na 60 no gucia ni 60 kogo my friend Joraga wana darasi arote kurita arake uria 60 agake ona abu kwa mega 65 no menya andu marita ari no ithu tutuka kiria me tutuka murigo kuri ithu no tu maroraga no maundu maria tuigaga no ithu turorete ai ntrathia ntrathia kakatha no reke ngwire no turorete riu tuguthie ngitathate ukiona cha mwenzio kikinyolewa tia chako maji no wega mundu guceva goro gatene hata ni tuthi page 22 ni cia Nakuru town
uria gucirererwo tuhe icio senate ni kwariria ni rathi na mbere na kwariria nigetha Naikuru itikio ikiatiriri ituo city na riu abunge akou na bunge aria me Nakuru town ithu ndukimoya abunge Nakuru town ni mundu gwitwo Arama wa Nakuru ni East Nakuru town East na akiora ni wa West uria ni wa West Nakuru town West ni mundu gwitwo Arama East niyo ya Gikaria Martha Wangari wa Gilgil kuria wa Kimani wa kuria Moro na Kimani wa Ngojiri wa Bahati othe merita senators ikaimituki turikangiri horo cio na kugia na Naikuru tuike kiria ino wathecirwo janjo ya keredi ndathecwo no ya mbere ndathecetwo ya keredi tathi back page ya keredi amenyeke gathechanwo ri karatathi ka muico ka gatheti ino ri gutiri muthenya gutira ni page 40 gutira amenyeka back page makiria mandu 600 nio mathecirwo ya mbere ya AstraZeneca kenda 600 and I am more than 600,000 Kenyans tathoma hau andikitwo na Ready Ndugu already. The number of people in Kenya who have received the first dose of the Madaraka ni tondu ni jone makiria 900 almost a million nio mathecirwo ya mbere ya keriri no we kana ikuoneka okari we na turero haha atiri ni andu amathomeire horo wa janjo tathoma kiria paragraph ya 3 kuma ya mwisho. Before then, those who had received the first dose of Oxford AstraZeneca vaccine will only have about 70% protection. Ithu twathecirwo ya mbere murimu ungituhutia gicunji kia 30 hari igana kana ungituthinia 30% no 70% tuli agitire haya tathoma yenge ya keri. The scientists and other experts do not know how long this immunity will last. Nekugate matio yatiriri kugitirwo kuturagitirwo ni janjo eno uguikara kahinda kaigana atia kana thigari cio twaheo ciekirwo mwiri-ini witu ri cigikara ciiguite nginya ri one tariu heo twathecirwo ya githuku na ne polio gaka turi anini muno ona thecago haha nona gakugitagira maisha maku mothe ino ni kwa ihinda rigana atia tungigithima atia na tugutikire ndire yakorwo ku ngetekeria tuthi Israel turikie na gatheti page k tuthi Israeli page 24 page 24 na ni ndikwaria bicha no tekeretwo bicha tekeretwo ndukwaria tuko tukiaririria o tutaikomuna page 24 Benjamin Netanyahu brother yake ri oragirwo ni itoi eria wiguaga ndege ya Israeli Lokabe bombing ya Lokabe kana hindi uganda gwokete itoi that one I remember story on the wega bio riria andu metagwo Mossad mahonokirie ciana cia Israeli muru wa nyina ndege yokete kahithio uganda the only brother orageirwo ku akwa yani ye brother omwe na ni akuire ni oragirwo ti gukua ni kuragwo oragirwo mucoke mumuohe oragirwo muru wa nyina makihonokia ciana cia Israeli acoke atio ndekuoho niwe oyo Benjamin Netanyahu gutire mundu utongoretie Israeli ihinda iraihu take akoretwo in power for 12 straight years na bado 12 straight years na githidi gwire litare niko kana maraganire utongoria tondu kurari na thina litare kiama giake kia gitagwo Likud party ndina hota kuhota na majority undu atino nginya mangiraganire tamu ino we utongoria mieri iganona kana miaka iganona na ni miaka yo ngi iganona hena andu eri marenda kunyitana umwe waretwo Yair Lapid na ucio geretwo Naftali Bennett magayane ati tongorie miaka iri na ni iri tugukimagura akire kogoro wa madu magoro kugojera if you are not a Kenyan you would be an Israelite an Israeli my second home yadeta bururi ucio njoragera kenge he desert ngena muno ya bururi ni ituro riri kwendete Israel ni gweta gukakena kuri Tel Aviv niyo capital city ni kuri Galili ni kuri Jerusalem ni Jerusalem ni ya Palestine kana ya Israel ni kuri Bethlehem Jerusalem ni ya Israeli no Palestine kana yao bururi ucio ni wa Israeli bururi ucio wothe ni wa Israeli ni wa Jews na mwenye chine ciana cia ithe omwe mu Israeli na mu Palestine ni akirechia Ephraim wetiwe guka alafu ya magiciaro ni Isaka na ya Ishmael ni akirekerea
guka ni umwe Ibrahim na no guka itu kemane ugedaga ni historia ya Israel ndimendete muno muno after gogoyo nio nio wendete ru kogo furusha wa haha harwagirwo ri Gaza ukingo Gaza ne karutereke hau twana iri andu acio maikarage ho na gukirika unoccupied kariko njiguaga atiriri njigua makiuga atiriri unoccupied territory Gaza Strip soka gaigua makiuga atiriri Nigua Golan Heights. Golan Heights no ndimiguaga. Kuria muhaka-ini wao na Jordan na Syria. Na ngigwa ni makite ruthingo runene muno. Kwigitira. Na bururi ucio ni wao. Aya ngedie kuria. Bururi ucio no Israeli. Ketugicokereria ri. Ngigwitagwo riri. Kuria marimaga kibbutz. Kibbutz mahuthagira kibbutz na tuthie kuo. Ndenda guthoma message ya andu ndona mundu gwitwa maritani etikania na njira atiriri. Our leaders are not enemies. They are not. Andu aria makoragwo no thu they only have political differences. Hano wagethio ni pastor kama gwa God Mercy araturire kundu gwitagwo Thika. Ni njui bururi uria kama wendete muno ni bururi wa Rwanda. Ona Rwanda ni kwega. No ndu uria gutongoragio na gutire ngarari na president wakuo. Yes. Na gutire ngarari bururi ucio. Kana ate kwanga kwira munene agate ate ni uria kwero niguo kwerwo tutinde munene ikarario thaci yothe kwerwo ni kwerwo mabũrũri mau mangenagia muno uhoro ucio wa koigiteragwo ndora tarathio hitukitwo ni maundu koigiteragwo ni uriku Njoroge wa Githĩnji koigiterwo ni uriku mundu utarenda gwirwo kaundu hindi areka maundu maraguna kana areguna namo ndui no ukorwo ni kuguna maraguna but ni rahinyiriria ihoto cia muingi ihoto icio sometimes democracy can be a mess agikwa aingi nere marateithika ri ni ndi wa njira ya ringi mateithike eri atatu acio maranegena ri ni magatukinyira reke tuthiage ari aingi na aria turona uria gubatie guikarwa tondu titha ciothe gutinda tari kuhuhia muthamaki kuhuhia mutongoria mutongoria ni abatie rimwe gwa kaundu ri undu ucio ugekwo no gekeka to the letter yes hatari ngarari cio nyingi na ina kire tondu akire giteini agika atia to muthurire niki auga o gondo tukamukarari o gondo tukamuhura na ne twamuthurire tukimuhe mandate miaka 5 kana miaka ira twamuheire ni tubatie ningi tuheshimu orio wigiteini kiwe ndui murogo guo muthenya undu wa nengania weho ni akathie ungioke ndenda tutigirwo mbica ino ya Netanyahu nigetha ngia na thayu nwende tumundu cio muno tugicokereria kama waka githeme ukora mundu uzo chao siga kuma kiroro horo wa memerekia murihere makiro horo wa thukuru wetagwo Air Travel and Related Studies ukona kiuria kingi horo wa guthomera kothi cia mika kana kothi cia gendi no thie gutuma kiuria giaku orori no ni thari athegire tukurora maria maturigiceirie na tukona mundu gwitwo wa ng'ombe tukirora uhoro wa uhandi wa miti o ndumwe na kuramata maria maturigiceirie kiuria o giothe wina kio kana woni na vaita SMS uko thini wa studio no guririkanagia kaingi andika kahora tondu he mundu ajire ndebiga na ihenya ni igire inyanya no no reikarete reke ndimurore ona nene oguo ni nywarorete Benjamin Netanyahu te mojohe